Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 kwambia kamuhari ka 28 karauga ũũ: Ukai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũkuĩte mĩrigo mĩritũ, na niĩ nĩ ngũmũhurũkia. Na tondũ nĩ ũrathimanaga ndacokia indo cia andũ aya iria itunyanĩtwo iria ciĩtwo wĩyo thamakaga wĩyo konvamaga irathi. Tumbura kanua gaku Ngai wega. Mwambie asante ni kwa sababu ya ukombozi. Kila aliye kiumbe kyote kile ambacho kina uhai, tumbura kanua gaku Ngai wega. Kugosha na kunenehia watheri. Turuke Kisayuni, turuke. Haya tuvue viatu sasa. Turuke Kisayuni. Haya turuke Kisayuni. Turuke Kisayuni. Turuke Kisayuni. Turuke Kisayuni. Kasi tusifu Kisayuni. Tusifu Kisayuni. Tusifu Kisayuni. Tusifu Kisayuni. Haya zunguka Kisayuni. Zunguka Kisayuni. Zunguka Kisayuni. Zunguka Kisayuni. Wow, wapi nuru ya Yesu? Haleluya! Oho, kugia na uburi wa mehia nitwahera mũrĩithi mwega, turekere we ũiyũirwo nĩ tha. Nitwakena nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nitwakena nĩ gũtũririkana. Nitwakena Ngai. Nĩ Theophilus Church Njathainĩ, Ngomongo Marũrũi. Nĩkuo kwĩna igongona inene rĩa monthly prayers rĩrĩa ũharĩrĩirio nĩ ndungata cia Ngai Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel Wakuria. Tũrĩa tũraga muoyo thĩno tondũ nĩ ĩroka kũnũhwo, ndũgatũninanĩrie hamwe na andũ arĩa aganu. Nĩtũherete mehia marĩa tũciaranĩirwo nao, ona arĩa tũgomanĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, gũthathaiya Jehova mũtũũra muoyo. Wewe Ngai we mũnene ma, kũharagania mĩbango yothe ya daimono. tuokĩrĩra magongona ma nduma ishindwe katika marĩa marũgamĩte, marotoma, marĩa mehandĩte, maroharagana, nĩ tondũ wanake na airĩtu, maroharagana, ona ciana nyinyi. in the mighty name of Jesus. Ciana citũ Na ningĩ nĩ tũrabatara irathimo cia Ngai. Mwene fedha na dhahabu, ũroiga nĩ ũkũhingũra ndirisha cia matu-inĩ. Twetia mbia cia kĩrathimo, twetia fedha cia kĩrathimo, twahoya ngorodi cia kĩrathimo. Hingũra ndirisha cia matu-inĩ, ara guoko gwaku, era Ngai ndagũthaitha, njĩkĩrĩra fedha, njĩkĩrĩra dhahabu. Ririkana nĩ Friday tarĩki 2 mweri wa 9. Ũkĩnyua thakame ĩno nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thakame ĩno nĩ theragia, nĩ yamũraga na nĩ yohoraga. Na tũrĩanĩre gĩathĩ twĩ hamwe. Ririkana nĩ kũrĩa Theophilus Church Njathainĩ tarĩki 2 mweri wa 9 mwaka-inĩ ũyũ wa 2022. Ukai inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twakugeithia rĩtwa-inĩ itheru rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, no wageithĩka mwĩroreri wa Theophilus Television. Rĩtwa rĩakwa nĩ Reverend Rachel Wakuria, na tuoka gũkwĩra nĩ wega nĩ kwĩroragĩra Theophilus Television, no kerorera tabarĩra citũ ciothe. Ngai akũrathime. Tuoka gũgwĩtĩra mahoya, twĩna Milka Kariuki, mahoya marĩa tũkoragwo namo o mweri kiumia kĩa mbere, Friday ya mbere ya mweri. Na rĩu mweri 2 mweri wa 9 ũgakorwo rĩ mũthenya wa Friday, twagwĩtĩra mahoya mũthenya ũcio wa mweri 2 mweri wa 9 Friday ĩyo kũrĩa Theophilus Church Njathainĩ. Nĩguo tũgakorwo na mahoya ma gũthaitha Ngai, nĩguo tũgakorwo na mahoya ũrĩa Ngai agatũhotithia na makũmomora magongona matiganĩte. Nĩkĩo tuoka gũgwĩtĩra mahoya maya
nigetha twirathimanirio hamwe. Aroiga na undu wa hinya wa kiugo giakwa ati no andu ciakwa mangikenyihia magaruruke matigane na mithire yao miuru, niga mahonia na ndimohere mehie na mawaganu mao. Nigoka tuthaithe Ngai, twitikie Ngai, tugoce Ngai, twambararie Ngai, turianire meza ya Bwana, tunyuanire na oho turute magongona maria Ngai agatuhotithia. Wi karibu sana muthenya ucio. Nitugakorwo na ndungata na ngombe ya wira wa Ngai Bishop John Githiri, na no tugakorwo na tungatiri matiganite. Wi karibu sana Theophilus Church Njathaini, umanite na Nairobi kana umanite na Thika, ugiuka kinya Uruisambuoi matatu cia 44 oka wigiro gatagati-ini ka 44 gatagati-ini ka Zimo mano 44 hedaraca hau iyo niyo ikaine stage ya Gomogo. Utonye boda boda ikurehe thiini wa Theophilus Church, kana ugikorwo na ngari yaku utongorio ni boda boda umurihe igakurehe Theophilus Church. Ririkana ni Friday ya mweri 2 mweri wa kenda, turagwitira mahoya manene ma monthly prayers. Ndukana tere, Ngai akurathime na gwike wega. Amen. Theophilus TV, murata wa Ngai. Ona itari kuhe amo kirogocia
tukwenda ku tondu ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-inĩ athingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-inĩ athingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
Kwinyihiria muno Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Twakwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki wi thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai ugaruranagia. Githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia. Ni atia Ngai athanite wike na ndwikite, githe ndukibatie ni gwika. Ndiui kana ni uri wamenya mwitio niguo uturaihagiriria na Ngai. Ndiui kana ni uri wataũkwo mwitio niguo utumaga turiganirwo ni Ngai. Ngoro citu ni ithuthikangite muno, ngoro citu ni ciagite thayu ni tondu wa matuiro ma cira wa Jehova. Mathayo 11 kwambia kamuhari ka 28 karauga ũũ: Ukai kuri nie inyuothe anogu na mukuite mirigo miritu na nie ni ngumuhurukia. Na tondu ni urathimanaga niguo Jesu ndacokia indo cia andu aya iria itunyanitwo iria ciitwo niguo Jesu wio thamakaga wio konvamaga irathi. Tumbura kanua gaku ire Ngai-ini wega, mwambie asante ni kwa sababu ya ukombozi. Kila aliye kiumbe kyote kile ambacho kina uhai, tumbura kanua gaku ire Ngai-ini wega. Kugosha na kunenehia watheri. Turuke Kisayuni, turuke haya, tuvue viatu sasa. Turuke Kisayuni, haya turuke Kisayuni, turuke Kisayuni, turuke Kisayuni, turuke Kisayuni, kasi tusifu Kisayuni, tusifu Kisayuni, tusifu Kisayuni, tusifu Kisayuni, haya zunguka Kisayuni, zunguka Kisayuni, zunguka Kisayuni, zunguka Kisayuni. Wow, wapi nuru ya Yesu? Haleluya! Oho, kugia na uburi wa mehia Nitwahera muriithi mwega, turekere we uyuirwo ni tha. Nitwakena ni gukorwo ri hamwe na ithui, nitwakena ni guturirikana, nitwakena Ngai. Ni Theophilus Church Njathaini, Gomongo Marurui. Nikuo kwina igongona inene ria monthly prayers riria uhaririirio ni ndungata cia Ngai Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria. Tori uturaga muoyo thino tondu ni roka kunuhwo, ndugatuninanirie hamwe na andu aria aganu. Nituherete mehia maria tuciaranirwo nao, ona aria tugomanite nao kigongona-ini giki, Guthathaia Jehova mutura muoyo. Wewe Ngai we monene Kuharagania mibango yothe ya daimono. Tuokirira magongona ma nduma ishindwe katika maria marugamite marotoma maria mehandite maroharagana ni tondu wanake na iritu maroharagana ona ciana nyinyi. in the mighty name of Jesus. Ciana citu Na ningi niturabatara irathimo cia Ngai. Mwene fedha na dhahabu oroiga ni ukuhingura ndirisha cia matu-ini, twetia mbia cia kirathimo, twetia fedha cia kirathimo, twahoya ngorodi cia kirathimo. Hingura ndirisha cia matu-ini, ara guoko gwaku era Ngai ndaguthaitha, njikirira fedha, njikirira dhahabu. Ririkana ni Friday tariki 2 mweri wa kenda. Ukinyua thakame ino ni thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Thakame ino ni theragia, ni amuraga na ni yohoraga. Na turianire giathi twi hamwe. Ririkana ni kuria Theophilus Church Njathaini tariki 2 mweri wa kenda mwaka-ini uyu wa 2022. Ukai inyuothe muri anyite ugeni.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi, wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno arokurathima na gwike maundu mega motugi. We karibu sana thiini wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Njitagwo Bishop John Githire na ndi haha njikaritio ni wega no tugi wa Ngai na thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai uria wanjitire. Ngakena ni kumenya guku thithitwo gwa kahinda kanini, gitini giki njikarire ni gwa kahinda kanini, tondu na matuku 90 kana 100 ni mathaa manyinyi muno maitho-ini ma Ngai. Ngai witu amurathime na mwike wega. We karibu sana thiini wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na wiho nigetha tunyitanire hamwe nawe, tondu nawe ni kwihokerwo wihokeirwo wira uyu ni Ngai, ona ni kwihokerwo ndihokeirwo utungata uyu ni Mwathani, na Ngai witu agetikira geka wega gatunyitithania na katunyitithania ta mundu na mwari wa nyina, ta mundu na mũrũ wa nyina, nigetha tunyitirire wira uria Kristo wa Ngai atuhete. Mĩĩrĩ no ni nogaga, mĩĩrĩ no ni ikaga maundu maingi me magigi, no ni tondu wa gutongorio ni kiugo kia Ngai, Jesu witu mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno ni atutheragia na agatwamũra. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Na waria tuli thiini wa online, mwana wa Facebook na mwana wa YouTube, aria mari guku bururi-ini wa Kenya ona aria mari thiini wa mabũrũri ma nanja, Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na amutoranirie maundu-ini mothe. Mwi karibu sana ni tondu wa utugi no nene wa Ngai. O kuu uri bururi-ini ucio ri, kuu nikuo kurathimirwo na nikuo hinya waku ri, nikuo uhotani waku ri, na nikuo kiama giaku gikuonekanira. Breakthrough yaku ya maundu maingi ikuonekanira kuu uragoca Ngai wikuo. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, na Ngai witu amuikarie na amutuge na amumenyerere. Nitukunyitanira nituguthi na mbere na guthoma maundu maitu maria Ngai witu egutwihokera kugerera roho-ini wake mutheru, tondu roho wa Ngai niwe utuheaga roho wa umenyo, nake roho wa Ngai agiraga uhoro meciria-ini ma Ngai mutura muoyo, akamenya uria Ngai witu arenda nake agatuguriria. Ngai witu ni mwihokeku. Rekei tuhoe Ngai nigetha tuhe kiambiriria kiega na tuhe utungata mwega uria umanite na kuri we. Kei tucokie ngatho. Ni twakwenyihiria muno Ngai witu na twagucokeria ngatho ni tondu wa muthenya wa umuthi. Ni thengio ni tondu no wambaniriria na ithui, na Ngai kigongona kia matu-ini ni utwaranite hamwe na ithui. Tweiga moko-ini maku hwaini wa muthenya wa umuthi, tugigucokeria ngatho ni wiki werikitie guthira. Utungata-ini wa mahoya ma hwaini ni ukoretwo hamwe na ithui, ona hinya waku ugakorwo wi muingi. Ni tuonete utorania waku na ni tuonete onene waku, na ni tuonete kiugo giaku gitongoria maundu-ini mothe. Twacokia ngatho ni gutwihokera utungata ungi wa mahoya ma hwaini, ni tondu kiumia githiru ni githiru na ni waritie na ithui no geka maundu manene. Na riu ningi ni twambiriria mahoya ma hwaini muthenya wa umuthi. Itikira tu gutwarana hamwe na ithui kiumia giki, itikira guturuta ni tondu wi Ngai, itikira gutuhotanira ni tondu ni uri hinya, itikira guturirikana ni tondu ni uri hoti. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. We wi Ngai hamwe na ithui na wi Ngai hinya witu. We ni we Ngai mwihoko witu. Kiugo giaku gutiri hindi gigucenjia kana kigaruruke. Kiugo giaku ni kiega na ni kiugi. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nikio twiririirie gukimenya muno na nikio twiririirie gugitaukwo muno. Tweiga moko-ini maku twakuria utuhe kiambiriria kiega ona kirikiro kiega. Na riri muthamaki wa thamaki, ni twetereire kuigua kuma kuri we, ni twetereire kuohorwo niwe, na ni twetereire irathimo ciaku. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
thikiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake ithinjiro kuu thio yari irathimo kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire Diria Jakubu atuire kwa Labani nerirwo ni Ngai ambate Betheli aria eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire riria andu mari ukombo-ini nimahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kigongona mekuo gũcakũra andũ kombo-ini mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kigongona gĩtũmaga andũ moime ukombo-ini riria makaĩra Ngai mamung'etheire Jerusalemu yainagwo andu othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kigongona gĩtũmaga andũ moime ukombo-ini riria makaĩra Ngai mamung'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kigongona gĩtũmaga andũ moime ukombo-ini riria makaĩra Ngai mamung'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia
aria meya ni musukani akiuga ene amaruta ukombo-ini mambate bururi waria me muoyo uri irathimo kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakugeithia rĩtwa-inĩ itheru rĩa mwathani witũ Jesũ Kristo no wageithĩka mwĩroreri wa Theophilus Television. Rĩtwa rĩakwa nĩ Reverend Rachel Wakuria na tuoka gũkwĩra nĩ wega nĩ kwĩroragĩra Theophilus Television no kerorera tabarĩra citũ ciothe. Ngai akũrathime. Tuoka gũgwĩtĩra mahoya twĩna Milka Kariuki, mahoya marĩa tũkoragwo namo o mweri kiumia kĩa mbere, Friday ya mbere ya mweri. Na rĩu mweri 2 mweri wa kenda ũgakorwo rĩ mũthenya wa Friday twagwĩtĩra mahoya mũthenya ũcio wa mweri 2 mweri wa kenda Friday ĩyo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Nĩguo tũgakorwo na mahoya ma gũthaitha Ngai, nĩguo tũgakorwo na mahoya ũrĩa Ngai agatũhotithia na makũmomora magongona matiganĩte. Nĩkĩo tuoka gũgwĩtĩra mahoya maya nĩgetha twĩrathimanĩrio hamwe. Aroiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩakwa atĩ no andũ ciakwa mangĩkenyihia magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao mĩũru nĩngamahonia na ndĩmohere mehie na mawaganu mao. Nĩgoka tũthaithe Ngai, twĩtĩkie Ngai, tũgoce Ngai, twambararie Ngai, tũrĩanĩre meza ya Bwana, tũnyuanĩre na oho turute magongona marĩa Ngai agatũhotithia. Wĩ karibu sana mũthenya ũcio. Nĩ tũgakorwo na ndungata na ngombe ya wĩra wa Ngai Bishop John Githiri, na no tũgakorwo na atungatĩri matiganĩte. Wĩ karibu sana Theophilus Church Njatha-inĩ. Umanĩte na Nairobi kana umanĩte na Thika, ũngĩũka ũkinya Uruisambuoi matatu cia 44 oka wĩigĩrwo gatagatĩ-inĩ ka 44 gatagatĩ-inĩ ka Zimmerman 44 he ndaraca ĩ hau, ĩyo nĩyo ĩkaine stage ya Gomogo. Ũtonye bodaboda ĩkũrehe thĩinĩ wa Theophilus Church, kana ũngĩkorwo na ngari yaku ũtongorio nĩ bodaboda ũmũrĩhe ĩgakũrehe Theophilus Church. Ririkana nĩ Friday ya mweri 2 mweri wa kenda tũragwĩtĩra mahoya manene ma monthly prayers. Ndũkanatĩre. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie, gĩa hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno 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 na amwĩke wega, na tũtũre twĩtigĩrĩte Ngai na twĩnyihĩirie Ngai, na tũmenyete gũkũ thĩ twĩkuo gwa kahinda kanini, no mathaa na matukũ na mĩaka ĩrĩa twĩkuo rekei tũgocithie Ngai. Mwathani arogocwo, na nĩtũmwendete mũno mũno nĩ tondũ wa Mwathani na wega wa Ngai ũmũigane, o mũndũ arĩ o harĩa arĩ, wega wa Ngai ũmũigane, na thayũ wa Ngai ũgũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na kiugo kĩa Ngai gĩkũhingũrĩre njĩra cia mĩthemba yothe, iria wonaga ta ihingĩtwo nĩ andũ, iria wonaga ta ihingĩtwo nĩ ago na aragũri, iria wonaga ta ihingĩtwo nĩ arata, iria wonaga ta ihingĩtwo nĩ kĩhumo gĩaku. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ gĩgũkũhingũrĩra maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani, na nĩ ngenaga nĩ inyuĩ, na ndamwĩciria ndĩrĩ o nyiki no thekaga. Haha TV-inĩ andũ nĩ marahonokio nĩ thakame ya Jesũ Kristo, na ti nĩ tondũ wa gĩthiri ũyũ wa nding'ũri, nĩ guoko kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Ti kũhunjia ndĩkĩrĩ mũhunjia wega mũno, no tha cia Ngai gaikũrũkĩrĩra anake na airĩtu na athuri na atumia, na nĩ ndĩrakena nĩ njĩra Ngai aratũrehera moko-inĩ maitũ. Rekei ndĩmwĩre, anake anyu matikũra na airĩtu anyu matikũra. Ngai nĩ arahonokia mbeũ njĩthĩ na akamĩhonokia. Waigua na akamĩhonokia nĩ mabiũ akamĩhonokia, no ũhoro ũcio ũgakorwo ũrĩ ũndũ mwega mũno. Andũ aitũ tũtikae kũhĩngĩcithania kinya wĩra-inĩ ũyũ.
tutikae kuhingicithania mikire itu ya maundu, tutikae kuhingicithania nigetha kiria monete Ngai witu areke giture thiini wao, kiria maiguite Ngai witu areke giture thiini wao. Na ndina uira wa mbeu njithi ni irahonokio muno ni irahonoka muno, na undu ucio kangegia ngoria Ngai tari ihinda ririku riri tareke huthire kiugo giki na mutikangue undu uyu ri, tareke ndue ta mundu, reke ndue ta mundu. Uyu ri akibati gukorwo ibangi-ini, uyu ri akibati gukorwo njohi-ini, no Ngai ni amuruta kuria bangi-ini, amuruta kuria ndawa-ini cia kurebia. Mwathani arogocwo. Amuruta kuria umaraya-ini, amurehe kiungano-ini na amuhonokia, amuthara. Undu ucio ni undu wa kugocerwo Ngai muno. We hihi no uhuthie kana wone tatari undu wa kawaida, no hari nie ngoro-ini ino yakwa ni kiama. Mwathani arogocwo. Ni kiama mbeu njithi kuhonoka. Tariu thimu-ini andu aria tuhoete nao maranjira nie nyuaga ndawa cia kurebia, nie nyuaga indo itari njega, hoera honoke. Nginya ukarora ukamba gweterera wone kana mundu uyu serious, ukarora ukona na nima. Ona mwandikira wa message no githoma ritwa riu na thimu ukaiguaga ngoro-ini yaku ni gukenera kena. Ngai witu ni arathii na mbere na kuhonokania, na ni arathara mbeu njithi na ni amitharite. Nondu ucio ni undu wa gutuma tugoce Ngai muno na twambararie Ngai muno. Ni kuona monete kihinga gikihia, na Musa riria onire kihinga gikihia ni gukuhiriria ti kurorire, na ndathiri akinegenaga kuu Mount Sinai akiuga ukaimwo na mwaki wa ngoma. Ni ataukirwo akimenya ni Roho Mutheru wi kihinga-ini giki, ndore mwaki wa kawaida, ni mwaki wa Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Agikuhiriria kuo agikuhiriria ho, na tondu ni Roho Mutheru wari kihinga-ini kiu, agithikiriria mugambo, maitho mona akimenya ti kura ngura, ni gukuhiriria thie ngone. No nducio ni ndu wa kugegania muno. Akirwa rute iratu, matu makeigua, akiambiriria gwathika. Ambiriria wathiki hau ni atwaranire na Ngai wega. Nayo mbeu njithi iria Ngai atwihokeire, angikorwo ni kuona monete kihinga gikihia, angikorwo ni kuigua maiguite mugambo wa Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, ariu na ari ithe witu, rekei Ngai ohore, rekei Ngai ahonokanie, nawe urugame mwanya-ini o hau urugamite, uteguthangania na utekumaka. Uguo ari othe tuhoire thimu-ini ni undu wa uriu, ni undu wa maundu matiganite, Ngai witu amuririkane na amuhotanire. Na rimwe ni turikorwo ni turiuga mundu uhonokete akoima ndawa-ini cia kurebia, akoima uriu-ini, akoima bangi-ini, akoima njohi-ini, mbeu njithi kuma miaka 26 nginya 21 hau ni aingi. Ni turi marehe haha rimwe ni kumaka ungimaka, ariu na ari ithe witu, na wone ni hari na wira urutaga kigongona-ini giki kia Ngai. Wone ni hari no ndu wikaga, ti nduri hau o uguo, wi hau unyitirire kioneki giki nigetha kanitha wa Ngai uthii ukiongererekaga na uthii ukigiaga na hinya. Mwathani arogocwo. Ini ciama iriku ingi andu a Ngai twetagirira? Kakuri undu mwega ta kuhonokerio ciana ni Mwathani, kakuri undu mwega ta kuhonokerio anake itu ni Ngai, kakuri undu mwega ta kuhonokerio airitu itu, mami witu makahonoka, guka makahonoka. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, uguo ndukone ta urutaga wira wa tuhu, urutite wira muritu muno. Ono kiruta siringi yaku go support kiugo giki, tondu kiugo kia Ngai kigoro muno. Gutheremia gospel ni undu mwe wi mahitaji ma goro muno. Ndukanarute wina ruo ngoro, na ndukanaigwe thina. Ni na ingikuhoera wongererwo nigetha wongerere.
Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ Ngai nĩekĩte maũndũ manene. Ũguo nĩtũkenetio nĩ inyuĩ na Ngai witũ amũrathime. Onawe ũrarora ciana ciaku ũkona irakoma mũtaro, no ũmũthĩ nĩ ndagĩka-inĩ ĩno nĩmekuma mũtaro-inĩ ũcio. Onawe ũrarora ciana ciaku ũkona ta matarĩ na njĩra, mena njĩra. Ĩtĩkia mena njĩra, ĩtĩkia ciana icio ciĩna njĩra. Na tareke ngwĩre, ndũkanatumũre kanua ga kũruma mwana. Oneka atĩ ona akũrakaria atĩa, ndũkanamũtindĩkĩrĩrie kĩara-inĩ kĩu aikĩtio nĩ Saitani na irumi ciaku. Tondũ irumi cia Saitani ũthamaki-inĩ wa nduma nĩ ikonfirmagwo ihenya gũkĩra kĩrumi kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo korwo no kũhotekeke, ona thiĩ na tũcĩra tũtaragũkenia, tiga kũmũthinĩkania. Kĩara-inĩ kĩu arĩ ũrona kĩa ũici, kĩara-inĩ kĩu arĩ ũrona kĩa bangi, kĩara-inĩ kĩu mwana ũcio arĩ ũrona kĩa ũrebi wa mĩthemba yothe. Tiga kũmuongerera ciugo, tiga kũmuongerera ciugo kĩmwĩraga ndeciragia, tondũ we nĩwe wamũciarire na ũkĩmũciara we nĩwe eciragia. Ũguo meciria maku nĩ magima. Ũguo na mwana ũcio na meciria magima ta maku. Ũrore na mĩaka igana, wĩcokie na thutha we wĩna mĩaka ĩyo wekaga atĩa? Wathoka warĩ mũru. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, mũthinĩkĩrĩrie ciugo njega, ciugo cia gũtũũria muoyo, ciugo cia kũnyitĩrĩra, ciugo itarĩ cia gũthinĩkĩrĩria na kũhatĩrĩria na kũũraga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Anake aya nĩ aitũ, airĩtu aya nĩ aitũ, no nginya tũmanyitĩrĩre, na no nginya tũtigĩrĩre onao nĩ marũgama wega, na nĩ marĩhunjia, nĩ marĩhunjia. Tarĩu harĩ mũranjũririe atĩrĩrĩ, kwambagĩrĩria kũhunjia atĩa? Nena mĩaka 20, ngwĩka atĩa nyambĩrĩrie kũhunjia? Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩrenda kũhunjia, niĩ ndĩrenda kũhunjia, Ngai ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda. Mwana ũcio ũngĩmuonirie atĩ kũhunjia kwĩ hinya, nĩ wamũraga, mwĩre nĩ ũndũ wĩ raithi mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, na nĩ ũndũ ũrĩa ngoro yake yĩrirĩirie. Ona ũngĩhingĩrĩria kĩoneki gĩkĩ, ũgaconoka mũno rũciũ. Ona arĩa moragaga cioneki cia andũ cia kũhunjia, cia ũini, maconokaga mũno, tondũ mbeũ ĩyo to nĩ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũira wa ma no ĩriumĩrĩra handũ hangĩ, no ĩriumĩrĩra handũ hangĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ akũria njĩra tiga kũmũhĩtithia, tondũ maandĩko nĩ maregete. Bwana asifiwe sana. Tarĩu harĩ mũirĩtu ũngĩranjũririe atĩrĩrĩ, nĩ ngona ngĩhota kũhoya, nĩ ngona ngĩhota kũrũgama ũguo ngahoya ndĩ nyiki, kana ngahoera narĩ irio mũciĩ? We, yes, nĩ mũtwarithi kahora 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 kahora. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũcenjeria ciana, na nĩ ekũgarũra ciana citũ cia anake na cia airĩtu. Aciari itũ no mekũgarũrwo nĩ Ngai na nĩ mekũhonoka. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno mũno, na nĩ wega kũhoyaga mũno, na tũkahoera TV ĩno itũ, tondũ nĩ TV itũ, na mũgatũhoera mũno ĩ, mũgatũririkana mũno ĩ, na mũgatũhoera na ngoro ya wendo ĩ. No nĩ ngwĩraga ũkahoya ũkiumũkanagia ciugo iraiguĩka. Sawa sawa. Na ndũkoige ndungata icio, ugo ũcio John Gĩthirĩ na Rachel Wangari. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthiĩte wega na nĩ tũthomete wega mũno ibuku rĩa kũguũrĩrio, no ibuku rĩrĩ Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ atũhotanĩre, tondũ ona kũrĩa Kawangware kũrĩ andũ mokire makĩheherera marĩ andũ atatũ,
mariana makijira ni wona uguo turi ithu turi akanitha wa Perigamo na tuoka gukuria atiriri ni ugutuohora tume Perigamo nigetha tucoke tuthii tucokie wabici ni chairman uyu niwe CRD uyu niwe secretary yucio ngino ni muigi wa kigina mokite othe mariana mokite mariana no riu ri ithu tutinahota gukira tondu toyo uyu CRD ni muru muno ndahithagirira haria turathire ni araririe na roiga ciugo iria roigire na nĩ njũĩ me mĩtambo-inĩ na mũrogiterwo nĩ Ngai tondũ matua mangĩ mũratua nĩ matua maritũ na ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ akĩohorwo kĩoho atũrĩte ohetwo mĩaka 60 kana 70 ũrĩaga kĩoho-inĩ kĩu ũnyuaga kĩoho-inĩ kĩu wihumbaga kĩoho-inĩ kĩu no ndũmenyaga nĩ kĩoho ũtũrĩte wĩ ngombo njohore tũrĩa ndanamũtarĩria ngamwĩra ona arĩmi bũrũri wa Kenya nĩ manakorwo me ngombo njohore nĩ ngombo no nĩ njohore tondũ ngĩrora tũindo tũrĩa twega tumakorofia turia twega nĩtuo tũpakagwo tũgatũmwo na kũrĩa kwa Ellen Muchene tũgatũmwo na kũrĩa kwa Charles Wanyoike tũgatũmwo na kũrĩa kũngĩ kwa Mũgũti wĩ ngombo ya itunda rĩu no wĩ muohore tondũ rĩrĩa rĩega ndũngĩrĩa Bwana asifiwe sana ũguo noguo thĩ ya kĩroho ĩhana na ĩtariĩ twĩ ngombo njohe no tũtiũĩ ino ti njohore ino ni ngombo njohe no ndiũĩ ũgĩkĩra mũndũ nĩ muohe nĩ ndini ya mũthemba fulani ai na nĩkuo akũrĩire nĩkuo agimarĩire nĩkuo hĩgĩire nĩkuo ahikanĩirie ũguo aciarĩirwo mehia-inĩ akagimarĩra mehia-inĩ akahikanĩria mehia-inĩ agaciarĩra mehia-inĩ ũguo mehia nĩ mũrata no ndoĩ Bwana asifiwe sana ndoĩ nĩ ũgwati mũnene mũno nĩ mũĩ Ngai ndatũraga nyũmba iria ciakĩtwo na moko ma andũ Ngai ndatũraga nyũmba icio ciakĩtwo na moko ma andũ Ngai witũ ũrĩa tũraria ũhoro wake ndarĩ handũ atangĩkwamũrĩra na ndũkahenio nĩ mũndũ ndiũĩ kana nĩ ũyũ ũguo tondũ nĩ ndĩronire nyongerere rĩrĩ kaũndũ kanini ka Perigamo kwĩ mũndũ ũroririe atĩrĩrĩ na nĩ kĩũria kĩa na nĩkĩ nĩ kũhunjagio na gũkahoywo na andũ tũkona makĩrĩra no kaiguaga mũndũ ũcio ũrahoithia rĩ ena roho wa Ngai nĩ athengio hau thĩinĩ wa gĩthaka rĩ gwakĩrĩ mĩtĩ yarĩ mĩingĩ mũno no mũtĩ ũrĩa Ngai witũ athurire akĩharũrũkia roho mũtheru nĩgethete Musa kũu nĩkuo amwamũrĩire gĩthaka-inĩ kĩu na nĩruo ũkĩamũrwo gatagatĩ-inĩ ka Perigamo no ũgacomoka ũguo ũgakorwo wĩ muoyo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ atĩ na rĩu nĩ ũtũraga katakĩrĩ Ngai Bwana asifiwe sana ti ũndũ mũhũthũ nĩ ũndũ mũritũ no tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ ũguũragia maũndũ na Ngai wĩkaga maũndũ manene ariũ na arĩa ithe witũ ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũtũrĩtie gĩthaka na nĩwe Ngai ũrĩa ũratũma tumĩre na tuohorwo tondũ twĩ ngombo njohe ũhoro-inĩ wa Ngai na ndini nĩ ndaimono nditũ mũno tondũ ũndini ũtangĩrutwo thĩinĩ waku na wĩrute thĩinĩ waguo gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkũruta no roho mũtheru wa Ngai wiki
na kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ atuohore kũrĩa tuohetwo ũndini-inĩ. Nĩ tuohirwo nĩ nyũmba cia maturubarĩ meciria-inĩ maitũ. Nĩ tuohirwo nĩ nyũmba cia mabati ta iria twakaga kanitha wa Theophilus meciria-inĩ maitũ. Tukonaga Ngai te mabati-inĩ macio. Nĩ tuohirwo nĩ makanitha makĩtwo cigicagi na magathondekwo ũndũ mũthaka mũno, tukona Ngai te kũu. No maandĩko maroiga Ngai ndatũũraga nyũmba iria ciakĩtwo nĩ moko ma andũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie wĩmenye na wĩtaũkwo. No menya mwĩrĩ ũcio waku nĩ hekarũ ya Ngai, na nĩwe bataranĩtie ĩkaingĩra ikenero. Wahota gũkaga kũingĩra ikenero nĩ tondũ wa mĩcumarĩ ya kanitha na mabati ma kanitha na mbaũ cia kanitha, tondũ we ũĩ kanitha nĩ ũcio. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ũkombo mũritũ andũ makoretwo me thĩinĩ waguo, na nĩ kĩoho kĩnene na kĩritũ andũ makoretwo me thĩinĩ wakĩo. No ngĩthiĩ kũmera no makũrage ihinda rĩtarĩ ikinyu, tondũ matirĩ ũndũ ũngĩ moĩ kwanja nĩ Ngai wao rathaka nake. Bwana asifiwe sana. No wendi wakwa nĩ andũ mohorwo moime ũkombo-inĩ, memenye na metaũkwo, na tũtige kũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame atĩ tondũ nĩ athungu, atĩ tondũ nĩ aceke, atĩ tondũ nĩo maceamani, ũinamĩrĩre Ngai mũtũũra muoyo ũtegwĩtigĩra. Na tũtige kanitha kũinamĩrĩra itonga atĩ tondũ nĩcio iragũra macini cia goro na itĩ cia kanitha. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ ũyũ na magongona ũkĩrutĩrwo magongona nĩ mahũthire, as long as wĩna mbia. Ndũngĩũrio mũno ona kwamũrwo ũtarĩkĩtie kĩrathi ti ũrirũ, procedure iria ikĩrũmagĩrĩrwo ndingĩciririkana niĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. As long as nĩ warĩkia maruta. Twaihũrirwo nĩ meciria ma development thĩinĩ wa mĩtwe-inĩ itũ wĩra-inĩ wa Ngai, handũ ha meciria ma Roho Mũtheru. Kanitha ũkĩagaratha. Bwana asifiwe sana. Ndika nĩ twanyitanĩra. Thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ twakuire gũita mahiga kanitha-inĩ, tũgĩkua gũita kũrehe mabati kanitha-inĩ, tũkĩaga gũkua gakenge. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa tũkuĩte nĩ project cia kanitha. No ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩkũhunjia tũtikoragwo na ũhoro ũcio. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona kanitha-inĩ kwanyu na gwitũ, kĩrĩa gĩkoragwo gĩkuo kĩingĩ nĩ matangatho. Na sana sana ũtare matangatho nĩ maigana na mbeca nĩ maigana. Ũkoraga 75% nĩ matangatho ma mbeca irendekana kũna. Na hĩndĩ ĩyo ithuĩ twaria tũgetwo tũkanitha tũrĩa tũtũ tũkanitha tũkĩte nĩ tondũ wa mbeca. Na nĩguo biũ kwanja tũrĩ gũkũ nĩgetha tũciethe, na ithuĩ tũkũgũra meri tũthiĩ tũkĩhunjagia kũrĩa ngumo ĩtangĩkinya. Ibuku rĩa Tũmwo kiugaga, makĩhiũka makĩũria Simeon Peter, we mũnene wanyu nĩ arutaga igoti kana ndarutaga? Akiuga nĩ arutaga. Jesu akiuria Simeon, nĩ andũ a ũthamaki ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Akĩrwo gĩteng'ere rũĩ, tondũ indo cia Ngai witũ ci handũ hothe. Indo cia Ngai witũ ci handũ hothe. Ũthiĩ ũnyite kĩũngũyũ kĩrĩa ũrĩnyita kĩa mbere, ũgĩtumũre kanua ũrute cekeri ĩmwe, ũke ũrute nuthu ya cekeri nĩ tondũ wa asifiwe sana. No makanitha ma kĩroho monagwo ta matarĩ makanitha magĩtie sadaka. Gwĩtia pio naguo wĩra wa Ngai ũrũgame, na kiugo kĩa Ngai kĩrũgame. Bwana asifiwe sana.
tondu na inyu icio kuu mwitagia no sadaka. No Perigamo yendaga ku dominate nginya mihuko ya andu. Watho urutagwo. Giki ni kiugo gikurute urute. Utiganu wakwa na kuu ni ucio. Watho ugete atiriri no nginya o mumemba arute ngiri imwe. Na kuo guku woka ngakwira atiri kiugo kia Ngai kiroiga atiriri kuheana ni kwega. Wohorwo ri heana. Bwana asifiwe sana. Warathimwo ri rathimana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni mwega. Thini wa kioho kiria andu mohetwo ndirokire kurealize ni kioho kinene muno. Na ni kioho kina mbue cia white. Ni kioho kanitha mutheru ni kanitha wa Kristo na withini wa ngoro yako. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Kristo. Na Perigamo ni rarakite andu aingi angi makohorwo na angi magagikararia. Munabii ndaiguagwo ni andu othe. Hau nyite muno. Na no wega gugitaukwo. Na ni rarakite andu. Perigamo ni rarakite andu. Na ni wega gukirarako to ni ukwihaka maguta maria magiriire. Bwana asifiwe sana. Waigwa ni wararako fiu wihake maguta maria magiriire. Iyo mwaco itaisha. Ngai witu ni mwihokeku. Na ndukahunjie kiugo kia Ngai wina guoya. Ndukanene ndumiriri ya Ngai wina guoya. Ndukariria na kiaya wina guoya ukimera njohi ti njega. Ona korwo iganda cia njohi ni itongetie andu. Nao matiumagira. Bangi ti njega. Ona korwo yendagio ni andu aria mari gatũ mere ti njega. Nao nikio marakua matakinyitie matuko. Ni tondu wa guthukia ciana ciene. Bwana asifiwe sana. Ni imaramari. Ni imaramari rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa kĩmaramari ndĩrakorire nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ kĩmaramari kĩrũthagĩrĩria mwanake ũcio waku ũguo. Gikamwĩkĩra budget ya 10,000 o mwaka. Gĩkĩmwenderia bangi. Mathiaga thukuru ya ciana cianake na airĩtu imaramari icio. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ mũno Ngai aguũrĩirie. Makarĩraga maithori ũgeciragia nĩ gũkenio nĩ ciana icio ũrĩa iraina. No mararĩra maithori nĩ tondũ wa kuona woika. Kota ngĩteithia andũ othe matuĩke anyu ya bangi. Ĩno akĩrĩ milioni ya bangi ĩno. Ĩno akĩrĩ milioni ya ndawa cia kũrebia. Na ndio agoka na tũrĩthũ na tũsanitary towel. Akaheirĩtu anyu na anake anyu nĩ ndikane maheo to box ani ndiwe. Ukona ni mwaheo no akirora okire kuhurunja roho wa wendia wa bangi thukuru. Ararora uguo akarira. Ngai aya ni anake ati thukuru no ina muri arathima ati muri ciana cigana. Turi anake 600. Bui. Eka mathabu manake 600. Hallelujah. Akaimagine angihota kuma capture the meciria mao. Amaikie kiondo-ini kia bangi. Bwana asifiwe sana. Amaikie kiondo-ini kia ndawa cia kũrebia akona ni atonga. Akarũthĩrĩria ũguo gathii kwa irĩtu. Kwĩ thukuru ĩno nĩ ndathime. Ati mwena ciana cigana cia irĩtu. Nĩ mũkũbatara nginya mathukuru mũkamenyaga nĩ maracerera ciana. Nĩ mũkũbatara. Tondũ roho wa lesbianism ũrahurunjwo kuma na nja.
roho wa gayism urahurujwo kuma nanja, roho wa kwendia njohi no riu wa mithemba urahurujwo kuma nanja. Bwana asifiwe sana. Ukonaga ndoka kuu handu ha gwicirio ringiikia ciana ici gataru-ini ka wira wa Ngai, ndirameririria na ndiramenda mari bangi-ini nigetha biacara yakwa ya bangi ndikarugame, na ngetha mundu uria urirugamagira saidi iyo. Ngai witu ni atuteithie ari na rithe witu. Ngai witu ni aritha aria mari na mathukuru na aria marugamagira mathukuru muthikiririe na muigue. Menyagai ni amuretera ciana ona hindi ya CU na maundu maria mangi matiganite. Bwana asifiwe sana. Ni kuri maroka makeririria airetu aciothe gukorwo me lesbian, no we ndui. Urona mundu mwega wina skati ndaihu ya 6 pieces na fish design ya fish haria naroka hau na kiugo kia Perigamo etwite wa Ngai no wa Perigamo, oka kuhurunja roho wa lesbianism, oka kuhurunja roho wa gayism. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie na teithie nginya ciana citu. Ukombo wambiriria hau na nikionaga andu ani mari na ma spirit ma gutuma mendu ate kwa igwikangania nera thie thukuru ugakoragwo na maundu maingi muno. Wakwa ciana na itirakoma irarara ikirota nake na ringi ni muhoyi wa saitani. Nikirona Ngai akihinga ikundi nyingi cia comedians na magithengia orotha-ini tondu ni makoma ke brain wash ciana citu. No Ngai uroruta wira, ni ni wendigeire urute wira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni aritha na Ngai witu ni ari tugi. Ukona kana kanini ka form 1 karenda gukofia githiri uriekaga, no githiri uyu urakofia uri atungataga Ngai uriku? Atungataga Ngai uriku? Ni Ngai uriku ndiratungata? Bwana asifiwe sana. Ni ndingiaga kumwira wa kuigua ni aigue na ni ndiramwitigira. Haiya sawa sawa. Ngai witu ni mutugi na Ngai witu ni muiguatha. Ciana ici ikambiriria kuingirio kombo-ini, ikaingirio kombo. Ukonaga ona thukuru na ene ya cenjia tacokia meciria na thutha. Urone ni kuma ri wa invite mundu fulani. He hindi mwe ndetitwo thukuru imwe handu, no ndetitwo tondu ni gukiritwo ni twagithomithagia kuo. Tugigituika ni tugutungana nigetha aciari a form 1 ri magithura uria magithuragwo. Mwalimu okire na watho, principal o gikundi hari ciana cia form 1 mathuragwo ki metagwo matuma PA ni tiyo itingiririkana aria megukirugamira ciana. Agitwira wa mbere mumenyerere muno mutigathure andu ahoi Ngai guku tondu mathukitie kanitha uyu. I mean ni ngandara wa na kanitha ni mathukitie thukuru uyu. Kiamba ngithituka ngirora kuri andi ngiona indi gwitu Kiambu Githunguri kaindiku
akiuga hari andu marokire guku kuhoya ngimwira mwarimu tathikiriria guku fatara mahoya maingi tondu niwe utongoretie andu hoi-ini wa ngoma na ndakuruta guku uhuru transfer as long as ndi guku hatutakana wewe hapa thiini wa ritwa ria Jesu na nima ndaikari PTA ya niwe kanirito riu ngwendaga ndari chairman wa PTA tukiamba kuheo rutha watho ni principal na ndaninire wiki inya atahurito transfer as long as I'm here tutingithamaka nawe ni na Ngai ucio urari uhoro wake tiwe nie ndungataga aciari makimaka tondu ndaragirio ni mutumia utaragirio no tahutikaga wa mbere ni mutongu biu wa keri ni muthaka biu ni hakanitie biu wa Jana wa Njiru matu na Jane guku kandu menyaga ino itagwo Jane lipstick ni ya Jane no nginya ucane nigetha Jane akuona ri ni hakuci wihuririe sawa sawa Ngai witu ni mwihokeku ngimwira it is not like that akijira ni ujo ngima ni ngoi na ni njui ngumo yaku nduhutikaga ona we ndunjui but I'm here as long as I'm here tutikurumirira ngai ciaku na ici ciana ciothe gutiri ugukua he we takijira kana mucemanio cio ni ugwikika na ni mucemanio wa mbere form 1 PTA muciari wa form 1 aguka kungathiria principal Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeko na ni athomire na akirikia riu na nderagwo ni atigire wira o kuria athire na rejection tondu ni kuri arimu matariega ni kuri arimu etigiri Ngai ene mathukuru na andu athaithi Ngai na no kuri mekuo matarehoi Ngai Bwana asifiwe sana tiga guoya wacha guoga kiugo kia Ngai ni kiega na Ngai witu ni mwihokeku ino itagwo Jana reke Jane haha i nyona kana Jana ni egukinyona i ugacoka ithu tiguo thiaga ke Jane haha i nyona kana Jana ni egukinyona i anyona ndamuhutithia na gaka gakwa ndekwirisa ekungurira mugunda angurire ngari amen wa pendwa mwathani arogocwo ndi thiini wa kuguririo igiri na ni twathomire thiini wa Isaia na tukiigua maundu maria twaiguire na tugigitiga guoya muingi gwiciria ni mwaririkana tukihorohia na ibuku ria Isaia 62 na tukirithoma riothe na ni hari mundu wanjiririe atiri twathoma Isaia ri ni ndigire kuigua tondu munjiraga uria muraigua na uria muhana ni ndigire kuigua mutwe wakwa ki na kumaka nona uguo hena itua ringi ingitua riega na irumu ria gutungata Ngai Bwana asifiwe sana na tondu Ngai witu ni egukuohora na ni ekunjohora na ni ekuohora andu ake na turiohore rekei tuikare mugambo-ini wa Ngai Bwana asifiwe sana na no kuri andu makomentire muno no horo cio ibuku riu ria Isaia na andu makiuga ni mahorerwo muno ni tondu ni monire njira ngwiraga ona kungigia nduma nene no kurikia thutha wa nduma ni utheri munene Bwana asifiwe sana na no twahutirie hanini uhoro wa kindu gigwitwo kuguririo igiri muraini wa 18 turaingira kanitha-ini witu wa kana na umenyo no tauku na ugi uria Ngai ahete
na Ngai ũndongorie na ũndeithie maũndũ-inĩ mothe. Ndĩrona nĩ nyingĩ mũno, no nĩ tũrĩikaraga tũkagweta hanini, tukiuga tume kũguũrĩrio 3 na 4 nĩ tũrĩcokaga haha ũhoro wa Perigamo. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, ndĩrenda twambĩrĩrie 18 na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2:18, nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Thuatira mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga mũrũ wa Ngai, ũrĩa wĩ maitho matariĩ ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki. Bwana asifiwe sana. Na nyarĩrĩ ciake ihuana gĩcango kĩrĩa gĩthũe mũno atĩrĩ. Kĩtũthome kamũrĩni ka 19 na ga 20. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ũthikĩrĩrie mũno rĩu twĩ Thuatira, nĩ njũĩ ciĩko ciaku ona wendani waku. Bwana asifiwe sana. Ona wĩtĩkio waku, tathikĩrĩria, ona ũtungatĩri waku, ona guo ũkirĩrĩria waku, no tarĩ nĩ maũndũ maigana na ngamenya atĩ ciĩko ciaku cia thutha nĩ ikirĩte iria cia mbere. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũtare nawe rĩu rĩ, tũtiumĩte Perigamo, no kuma haha 18 nginya raini ya reke tuge nginya hihi kũguũrĩrio 4 rĩ, tũkiuga tũrĩkĩrĩrie rĩ, rekei twĩtĩkie nĩ tũgũkorwo tumĩte Perigamo. Sawa sawa, tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ mekwĩhiũria, na Roho wa Ngai angĩnjĩtĩkĩria na angĩhotithia ndutane ũrĩa Roho wa Ngai athanĩte na ũrĩa hoire ũndũ ũyũ na Ngai guithĩka thĩinĩ wakwa, tũkũhana tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ tarĩ andũ marekĩrwo thakame. Nĩ ũĩ ũngĩona accident yure mũno rĩ, mũndũ nĩ aheagwo thakame, no thakame ĩyo ti yaku, no ĩkoragwo ĩhana yaku tondũ ĩheanagwo na group, no nĩ cokaga ĩkagĩrĩra mwĩrĩ, na kũrĩ rĩrĩ o andũ mathũkagĩrwo nĩ gwĩkĩrwo thakame. Ndiũĩ mũno, ndiendaga kwaria ũhoro wa kĩrĩa mũno tondũ ndiũhĩgĩrĩire ona hanini. Ona ndawa iria niĩ ndanathondeka no mĩarubaine ndatherũkĩtie ngĩkĩra gathubu ngĩnyua, ĩyo noyo njũĩ ndawa ĩrĩa ndĩthondekeire. Ũguo ndirĩ ũndũ njũĩ ũndũ-inĩ ũcio na ndigĩenda kũmũhĩtithia, no nĩ ngĩiguaga nĩ arekĩrirwo thakame, nĩ arokire wega, nĩ arekĩrirwo thakame ĩramũthũkĩra. Ũguo maũndũ macio merĩ nĩ njiguĩte. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ menye tũhana andũ me ICU tondũ biũ nĩ tũrohetwo nĩ kanitha wa Perigamo kũrĩa gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Ũguo ũndũ ũrĩa tũrekĩrwo kahora tũthiĩ ũndũ ũcio wagĩrĩre mwĩrĩ-inĩ ũyũ witũ, na wagĩrĩra rĩ, kĩrathimo nĩ kũrĩ ithuĩ, kuohorwo nĩ kũrĩ ithuĩ. Rĩu rĩ, nĩ twahũthahũthĩrio hani nĩ kanitha wa Thuatira, nake mũraika ũyũ rĩ nĩ acainĩirwo maũndũ mega, motugi na motungata. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũkũmaingĩra nginya kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ, nĩ tũkũingĩra haha, nĩ tũkũingĩra nginya kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ. Bwana asifiwe sana. Nigetha tũthi kahora, nigetha tũnyite ũhoro wa revelation na tũnyite ũhoro wa kũguũrĩrio. Mũini wa rwĩmbo-inĩ rũrĩa kiuga atĩrĩrĩ, kũguũrĩrio nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe
ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage hakuhuruka. Ciugo ici theru nĩ ikuona hakuhuruka twaingĩra thĩinĩ wa Thuatira. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ka 18 nĩgetha tũtwarane wega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Thuatira mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga mũrũ wa Ngai. Ũguo ndĩrenda ũnyite haha mũno. Ũguo nĩguo oiga mũrũ wa Ngai. Mũrũ wa Ngai nũ? Mũrũ wa Ngai nũ? Nĩ Jesu Kristo ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jireh, kwa Ngai thĩ, kwa mũthamaki wa thamaki, ũrĩa wĩ maitho. Ũthikĩrĩrie, nĩ mũrũ wa Ngai ũyũ wĩ maitho matariĩ ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki. Mwathani arogocwo. Na nyarĩrĩ ciake ihana gĩcango kĩrĩa gĩthũe mũno. Atĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Haha ndĩrenda ũnyite ũkururĩre. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Ciĩko ciaku rĩ nĩ ciũĩkaine, ona wendani waku. Tathikĩrĩria namba 3, na nĩngũkwĩra namba 3 iroka wĩtĩkio nĩkĩ. Ona wĩtĩkio waku. No ũyũ nĩguo kũhota gũgũkũra ume kĩgongona-inĩ kĩa Perigamo, ume kanitha-inĩ wa Perigamo kũrĩa gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Wĩtĩkio waku. Haya, ũcoke ona ũtungatĩri waku. No anyita. Ũcoke ona ũkirĩrĩria waku. Onaguo ũkirĩrĩria waku. No tũratwarana andũ a Ngai. Na ngamenya atĩ ciĩko ciaku cia thutha nĩ ikĩrĩte iria cia mbere. Harĩ na mũndũ ũmwe warĩ na mũgũnda wake. Akiumĩra kĩng'ang'a-inĩ agĩthiĩ gwetha aruti a wĩra. Amwe makĩingĩra thinacara, arĩa angĩ thaa 2, arĩa angĩ thaa 7, arĩa angĩ hwaĩ-inĩ. Arĩa maingĩrĩte kĩroko rĩ, na arĩa maingĩrire thaa 11 na thaa 12 rĩ, marĩhirwo ũndũ ũyũ. Marĩhirwo ũguo nĩkĩ? Mũrimũ wa mũgũnda ũyũ rĩ, kaĩ atarĩ na tha? Mũndũ arute wĩra ithaa rĩmwe acoke arĩhwo mbeca ciganaine na mũndũ ũraruta wĩra mathaa 12. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, nĩ harĩ na kĩndũ gĩtagwo kĩrĩko na gũkirĩrĩria. Na haha nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo kwaga rũitho. Wage rũitho. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ. Ndiũĩ na nĩ tũkũnyita. Na nĩ twaririe mũno ũmũthĩ. Mathaa ma kiugo manyihanyiha. No Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ, tũtiugĩte ũru. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ. Nduka-inĩ ĩyo mũriganĩtie. Nĩ nduka igĩrĩ mũriganĩtie. Nduka ĩno ĩhingũragwo 6 na we ũhingũraga 6. Ũyũ no endie milioni na we endie 100,000. No 100,000 ciĩna Ngai nĩ igũkĩra milioni ĩno. Gũkirĩrĩria na kwaga rũitho rwa mũndũ ũcio mathaa mothe atinda akĩendia, mathaa mothe atinda akĩoha indo agĩcitũmaga Kisii, agĩcitũmaga Kericho, agĩcitũmaga kũrĩa kũngĩ. No niĩ ndendia ithaa rĩmwe ciringi 100,000. Ndendia ndagĩka ya mũico. No ndagĩka ĩno ya mũico rĩ ndendia ciringi 100,000. Ũrĩa endetie nginya ngamaka. Tiga rũitho rwa ithaa rĩrĩa mũndũ ũcio wĩra-inĩ. Tondũ wagĩa na rũitho nĩ ũkũigua ũru na nĩ ũkũhĩtũkwo. Na kĩrathi gĩa gũkirĩrĩria nĩ gĩgũkũhĩtũka. Kĩrathi gĩa gũkirĩrĩria nĩ gĩgũkũhĩtũka.
no menye maandiko nĩ matwĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩkĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe marĩa tũreka, nĩ tũrabatara kwaga rũitho na meciria mathũku, na meciria ma kwĩyenda, mũndũ wĩyendete. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wĩyendete atĩrĩrĩ, niĩ nĩ gĩthiri ũrĩa ũkagĩra thaa 10 Ngai. Gĩthiri ũrĩa ũkagĩra thaa 10 ta makokagĩra tene, ahunjie nginya thinacara, acoke gĩthiri ũyũ nĩ arĩthiĩ ingĩre ningĩ thaa 2 nginya thaa 4. Niĩ ndĩrabatara mũcara mũnene, no kĩrĩro nĩ muoyo. Gũtirĩ kĩrĩro kĩngĩ kĩa Ngai gĩkĩrĩte muoyo. Bwana asifiwe sana. Ona irĩtu acio marahonoka na anake acio marahonoka ũmũthĩ na makoiga Jesũ nĩ Mwathani, gũtira makania hunjĩtie mĩaka igana, gũtira makainia ngereire ruo rũigana atĩa, thecangĩtwo nĩ mĩtare atĩa, nĩ ngwethaga gacĩra nigetha andũ aya moke mone kũrĩa mekũingĩra nigetha mambĩrĩrie kũrĩmĩra mũgũnda mwene mũgũnda. Nĩ biekire kũndũ gũkũ guothe gwathera, rĩu aya mwagaroka kũrĩma. Ndibatiĩ kũigua ruo nĩ kairĩtu gaka kana kamwanake gaka ka mĩaka 21 karahonokire ira. Jesũ angĩũka ũmũthĩ kaheo muoyo. Kayuga kĩheo muoyo na nĩndĩramũhoire arahonoka, arabu ũrenda gekwo atĩ? Githĩ mwene muoyo tiwe mwene gĩthaka? Bwana asifiwe sana. Githĩ mwene mũgũnda tiwe wahonokania? We raturwo nĩkĩ gũkorwo nĩ ũingĩrire tene na wanahunjia mĩaka mĩingĩ? Bwana asifiwe sana. Rekei maũndũ tũmagerekanagie na ũhonokio ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Amen. Mũcara witũ nĩ muoyo wa tene na tene. Wona twatũrio thingu na ũtheru. Na reke ngwĩre nĩ kũrĩ andũ mekĩrathimo kũhĩrĩ nderĩgĩte kũhunjia ũhoro wa Simeon Mũkurene. Ũcio na ndarĩ na habarĩ Jesũ nĩ aciarirwo. Nĩguo nderaga kanitha wa Ngai. Ndarĩ na habarĩ atĩ Jesũ nĩ aciarirwo. Ona ndarĩ na habarĩ kũndũ kũrathiĩ kwambanwo mũtharaba-inĩ kũu Golgotha. We arĩ mũgũnda akĩrĩma nyeni ciake na terere wake, akĩigua ndagĩka-inĩ ĩyo mũgambo wa Ngai ũkĩmũkinyĩrĩra, mũkayo mbugĩrĩrio ya mũgomo. Tondũ maandĩko moiga kĩigua andũ kĩrĩndĩ gĩkĩronja makiugĩrĩria magĩthiaga. Ithuĩ cio ti mũgomo. Amen. Bwana asifiwe sana. Akiumĩra gũthiĩ kũrora ũguo akĩoneka ũyũ nĩ fresh. Ũyũ ndathiĩte ng'endo ndaihu ta iria ithuĩ tũthiĩte. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Simeon Mũkurene mũnene. Kuga mũtharaba ũyũ akĩoya agĩthiĩ, na tondũ nĩ mũthigari narĩ na kĩraũni-rĩ, yes afande. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na inyuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Bye bye. Jesũ mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka.
Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka.
cio cianyu no nyende gutindaga cikaro cianyu no wendi wa Ngai ukanjira tiguo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera no nyende kwihumba uri nywe mwenda ngekiraga fashoni oi mwene rienge ngathiaga njaga ngonania ciĩga imwe no wendi wa Ngai ukanjĩra tiguo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera Evotonya nyumba-inĩ imwe irĩ thĩ nyinage nyĩmbo cianyu inyuĩ mũkũngũĩre mwe moko igũrũ na mũngenerere no wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera no nyende kuriaga maruga-inĩ manyu no nyende kunyuaga maruga-inĩ manyu no nyende ndũrage gĩkeno-inĩ kĩanyu nĩ wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera
Mathayo 11 kwambia kamuhari ka 28 karauga ũũ: ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũkuĩte mĩrigo mĩritũ, na niĩ nĩ ngũmũhurũkia. Na tondũ nĩ ũrathimanaga ndacokia indo cia andũ aya iria itunyanĩtwo, iria ciĩtwo, wĩo thamakaga, wĩo konvamaga irathi. Tumbura kanua gaku Ngai wega. Mwambie asante ni kwa sababu ya ukombozi. Kila aliye kiumbe kyote ambacho kina uhai, tumbura kanua gaku Ngai wega. Kugosha na kunenehia watheri. Turuke Kisayuni, turuke. Haya tuvue viatu sasa. Turuke Kisayuni. Haya turuke Kisayuni. Turuke Kisayuni. Turuke Kisayuni. Turuke Kisayuni. Kasi tusifu Kisayuni. Tusifu Kisayuni. Tusifu Kisayuni. Tusifu Kisayuni. Haya zunguka Kisayuni. Zunguka Kisayuni. Zunguka Kisayuni. Zunguka Kisayuni. Wow, wapi nuru ya Yesu? Haleluya! Oho, kũgĩa na ũmbũri wa mehia Nĩtwahera mũrĩithi mwega, tũrekere we ũiyũirwo nĩ tha. Nĩtwakena nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩtwakena nĩ gũtũririkana. Nĩtwakena Ngai. nĩ Theophilus Church Njatha-inĩ, Gomongo Marũrũi. Nĩkuo kwĩna igongona inene rĩa monthly prayers rĩrĩa ũharĩrĩirio nĩ ndungata cia Ngai Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel Wakuria. Tũrĩ ũtũraga muoyo thĩno tondũ nĩ ĩroka kũnũhwo. Ndũgatũninanĩrie hamwe na andũ arĩa aganu. Nĩtũherete mehia marĩa tũciaranĩirwo nao, ona arĩa tũgomanĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Gũthathaiya Jehova mũtũũra muoyo. Wewe Ngai, we mũnene ma. Kũharagania mĩbango yothe ya daimono. Tuokĩrĩra magongona ma nduma ishindwe katika marĩa marũgamĩte, marotoma, marĩa mehandĩte, maroharagana, nĩ tondũ wanake na airĩtu, maroharagana, ona ciana nyinyi. in the mighty name of Jesus. Ciana citũ Na ningĩ nĩ tũrabatara irathimo cia Ngai. Mwene fedha na dhahabu, ũroiga nĩ ũkũhingũra ndirisha cia matu-inĩ. Twetie mbia cia kĩrathimo, twetie fedha cia kĩrathimo, twahoya ngorodi cia kĩrathimo. Hingũra ndirisha cia matu-inĩ, ara guoko gwaku, era Ngai ndagũthaitha, njĩkĩrĩra fedha, njĩkĩrĩra dhahabu. Ririkana nĩ Friday tarĩki 2 mweri wa 9. Ũkĩnyua thakame ĩno nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thakame ĩno nĩ theragia, nĩ yamũraga na nĩ yohoraga. Na tũrĩanĩre gĩathĩ twĩ hamwe. Ririkana nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ tarĩki 2 mweri wa 9 mwaka-inĩ ũyũ wa 2022. Ũkai inyuothe mũrĩ anyite ũgeni.